Thirikari nĩ yamũkĩrĩte njanjo mirioni 1.4 mũthemba wa AstraZeneca iria iheanĩtwo nĩ mabũrũri ma Belgium, Netherlands na Denmark. Njanjo mirioni 3.7 arĩ cio rĩu ciamũkĩrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma rũraya. Njanjo ici ikinyĩte rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na njanjo ceceni-inĩ ciothe iria matereba ngari cia gũthiĩ thabarĩ ndaya marathimĩrwo mũrimũ wa COVID-19 nĩguo magathecwo ona mbere ya makinyĩte mũhaka-inĩ. Utajuaje kama imeingia? Utapata mtu ako na certificate ya chanjo, lakini akifika ako na hii viini. So testing ni muhimu bado. So as a global requirement, as a regional requirement, testing itaendelea, lakini hiyo isikuzuie kupata chanjo vile umesema hapo. Kũringana na ministry ya ũkui, mũbango ũyũ ũgathĩkĩtwo thutha wa mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũronekana mũhaka-inĩ, kuona mabũrũri mamwe nĩ nginyagia matereba makorwo na marũa ma kuonania nĩ athece njanjo ĩno mbere ya maingĩrĩte. We don't want to get back to that restriction. We want to remain free to move everywhere so that we can be able to undertake our businesses and also our social activities without interruption. For us to achieve that, it is very important that we all get vaccinated. Rĩrĩ kũrĩ na hahũ ya mũthemba wa Omicron, ministry ya ũkui yugĩte ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra ona athii marĩ na marũa ma kuonania nĩ athece nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Hata kama ni watu ya matatu, watu wa bus, na pia tutakubaliana na tutaeleza watu wetu ya kwamba hata passengers wale tutakuwa tukibeba ndio waingie kwa matatu zetu ama basi zetu, wata produce vaccination certificate. Kitu mimi utafanya hii dunia, hii maisha ni yako. Pata chanjo. Kipimo ni ya serikali huko, chanjo ni yako, inakuzuia hata kama utapata viini haitakuangusha. Gũkinyĩria rĩu andũ mirioni 7.1 nĩo mahetwo njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.